Riria wona bathi ino wi haraya waya gwiciria ni mugithi wi bara no waca ni bathi muthemba wa transit iria ino hoti wa gukua athii makiria maigana rimwe ria 20 ndeto njega kuri ahuri biacara ruhonge-ini ruokui na oho kuri bururi. Mbugua wa Njoroge ni mutaaramu wa maundu megie wonjoria na ni aratutariria ici. Ikona kindu gitagwo predictability. Ati neguga haria ndiraikara no matter where wakonda ikara kundu tugene ta kundu ta Lemuru igota gutara nduge na ndutaga wira kundu ta Thika Road. Nigota kuga mugithi ucio ugutumira ndagika 30 kuma Lemuru nginya na njikaraga Thika Road kana kuria ndutagira wira Thika Road. It's so predictable. Na tondu wa maithoti wa ruthiomire ngaguceria nginyagia kuri bathi ya transit mucii munene wa Nairobi iria kwa ihinda riri nicio iratigia mikuwire-ini Nairobi. No kuringana na ndereba wa ngari ino ri onete uteithio uriku wigie mikuwire murutire wa wira na oho gukorwo ikinina jamu iyo na horo wigie faida. Reke ni twambe tuigue kuri we na tugithomere hamwe. Ngari ino ikuaga andu 120 kana igana. Riu ni hotete gukorwo ikikua ta minibus ithatu kana konta Nissan 10 na kindu neguo na ni ngari imwe na ratwarithio ni ndereba umwe. Kwa ihinda riri bathi cia transit ni nyamucii munene wa Nairobi na ihoya inene kuri aria macamite mawega macio ni ati nari ciongerereka. Handu-ini ha Kameme TV wonjoria Zago Jenga wa Wambui.